akinyarirwo hindi iriko Apostle Creed twakiugaga atia akinyarirwo hindi ya alright agicoka agikua muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuria kuo akihaica iguru na riu aikire guoko-ini kurio kwa Ngai mwene hinya wothe ugikorwo Kristo ni atoririe ona ithuĩ tũrĩ atoria agitoria mothe mathino ona nginya gĩkuũ kĩrĩa nĩkĩo mũthia wa mũndũ wothe ni atoririe ona ithuĩ tũrĩ atoria na nĩ tũgatũra tene na tene tũtungatagĩra gatũrũme ona rĩu twĩna muoyo na tũmenyete Kristo we believe in him tumwĩtĩkie nigetha tuthamakire nikio tuguthie na mbere kumuthathaiya tuguthie na mbere na kumukumia na kumugosha oroho na kumukumia na kumugosha oroho na kumuthathaiya makiria we go deeper because we want to go there na nigetha tumuthathaiye otoria gikenio ni ithuĩ no ti thura tungĩigua ni twamukenia ni tondu ni Ngai ritwa riake ni Ngai unless we search him unless we go to him no gwe tungituika akumukenia ni tondu ni atwendete na ni aturumbuyagia ritwa riake rirogoshwo riu orona tene na tene gakunyita ũgeni muno na ngwihoka nawe ni gukinyita ũgeni ruci-ini rwa mothe nigetha tugitwarane rugendo-ini ruru rwa guthathaiya turi hamwe karibu sana tuthathaiye hamwe kuria guothe uranyamukira uri thiini wa nja wa bururi mena ya Facebook na wa YouTube karibu sana tuthathaiye hamwe uranyamukira mwena wa screen-ini yaku karibu sana ririkana ndukandigie oro uguo namba itu ya studio ndicenjetie ona korwo tutikire thiini wa studio Jose ari mwena wa studio ni amurumbuyagia oro wega kiguo ikia ndumiriri yaku kuri namba itu ya studio to deshajetia niyo 0750 237 982 0750 237 982 na yoranyamukira mwena wa Facebook ririkana gutiga ndumiriri yaku niyo comment ukijirebe tundu uri mwena uriku na ukijire tafarire gutwarithia te mwena wa YouTube still thank you and remember gutiga comment yaku mwena ucio na ririkana gutiria andu makorogo maikarite kundu kana handu ati niyo maikagia ndumiriri cio thiini wa TV-ini niwe yoranyamukira ruci-ini rumuthe oikagia ndumiriri yaku thiini wa studio kurenia wangui wa KAHWAI gakorwo ngimiamukira na ni ngatho ni aria othe ndirakiona maitho mao already they are tuned thiini wa tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai hatiri undu ungi no guthie tuguthie na mbere na kumuthathaiya na njira ya nyimbo cia guthathaiya Ngai njira ya guthoma kiugo giake githeru roho na njira ya kurutana maingi megie guthathaiya na roho na haria tukirikiriria thaa 5:30 niho ngukorwo ngithoma ndumiriri ciaku kana ndumiriri yaku yo gukorwo uikitie comment yaku SMS yaku kana WhatsApp yaku niho ngukorwo ngigutambura kwa ihinda riri ndirenda tuhoe na twitikanirie hamwe ngwihoka ruci-ini rwaku ni rugukiireire oro wega ndungikorwo gutire kuragira ririkana nguririkanagia ati wina kindu kiria kia goro muno ti mbeca nyingi urabatara ona ti kumenyana na andu mena igweto urabatara nigetha utuike wa gukinyanira handu hana kana ukinyanire undu-ini muno uri na Ngai niwe urabatara thiini wa maundu-ini maku mothe nigetha utoranie ko gutire kuragira kungigakinya thaa kungigakinya thaa 9 ona kungigakinya hwa-ini your next hour your next day kana your next minute moko-ini ma Ngai niwe wombire muthenya uyu na ni awi mwire uria kwenda na muthenya uyu agukinyanirie kwa wega wake and above all let the will of God be done like wendi wake wikike ni tondu wendi wake niguo ihoya ritu na niguo kwagiriire ni tondu riria twanarega wendi wa Ngai wikike ri rimwana tutwarithiriria kuri undu ucio turona kariguo twagiriire no endi ugatuthukira makiria reke wendi wa Ngai wikike ni tondu niguo wagiriire ni tondu turi nake he holds us kana ni akoragwo atunyitiriire na ni atunyitite guoko nigetha atukirithia mikuru atukirithia rui atwabatithia irema twikorokithirie nginya kuria ithunguri-ini ona kana kuria kwaraganu Ngai ari hamwe na ithuĩ ni tukimwihoke and we hold on on Jesus no matter what don't give up on your Jesus reke tunyitirire Ngai na tunyitie kuri Ngai ota Ayubu ndatiganĩirie Ngai no matter ruo ruriku ndatiganĩirie Ngai ni tondu Ngai ni mwega he is a good father ona ndungata yake Paul gutiri hindi atiganĩirie kuhunjia uhoro uyu mwega akinyitwo agaitio koroko-ini akanyitwo
akerwo ndareka ũrĩa kwagĩrĩire, agathiĩ thabarĩ ndaya. Oroho no arutaga wĩra wake wa njũa, oroho no arutaga biacara ciake, na kiugo kĩa Ngai ndagĩtiganĩirie, nĩ tondũ he wanted ũrĩa kiugo kĩa mũcenjirie, ũrĩa kiugo kĩa mũgarũrire, nĩguo erirĩirie kũhunjia the good gospel to all the people, to the Romans, to the churches of Antioch, to the Athens, kũrĩa mabũrũri marĩa athiaga, akerirĩria kiugo gĩkĩ kĩa mũcenjirie, na nĩ kiugo kĩa Jesu Kristo, akerirĩria kĩromacenjia. So he never gave up because he knew what riches, what great thing arĩ nakĩo, akĩrũgama kĩanda wega akĩhunjia kiugo kĩa Ngai. Nawe rũcinĩ rwa mũthĩ gũtirĩ wanagerera marĩa Ayubu agereire, gũtirĩ wanagerera marĩa Paulo agereire, nĩgetha twamũkĩre ndũmĩrĩri ĩno njega, nĩ tondũ to Paulo hamwe nginya the apostles aingĩ, the disciples nĩ magereire maũndũ maritũ na maingĩ, makĩnyarirwo nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩgetha tũgakĩamũkĩra. Even upon us, it's not our time gũkorwo tũgĩkua ngoro kana tũgĩtiganĩria. Nĩ ihinda ritũ twĩhande wega, we hold on. Kiugo kĩrĩa kĩana kũhonia, when you hold on to Jesus, rĩrĩa wanyitĩrĩire kũrĩ Ngai Jesu Kristo ũkĩhoya, no kĩamũkĩra ũhonio. Ũngĩkana igua mũndũ mũrwaru, ona ũngĩkana korwo ndũrĩ na mbeca cia kũmũtwarĩra, ũgakinya kuo mũhoe hamwe, wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũhonanagia nĩ ekũhonia nginya ũcio mũrwaru. Ũngĩkana igua mũndũ ũragerera maritũ, we wahoire Ngai mũciĩ waku ũkĩrũgama, ona ũngĩkorwo ndũrĩ na ciugo, ũgakinya kuo mũhoe, wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, nĩ tondũ rĩtwa rĩa Ngai rĩna ũtonga wothe na rĩna maũndũ mothe that we may need. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa mũthĩ tũgũkũia na intercessory prayer, twĩtĩkanĩrie hamwe, we glorify the name of God. Oroho twĩtĩkanĩrie mabataro maitũ, Ngai nĩ ekũma go through, kana God holds them, we may surrender them unto him, to surrender mathĩna maitũ kũrĩ we, nĩgetha take control ya maũndũ mothe, nĩ tondũ nĩwe maũndũ mothe. Na kĩoguo ngwĩhoka kũrĩa guothe ũranyamũkĩra, ũrĩ haku mũkawa-inĩ, ũrĩ haku wĩra-inĩ, ũrĩ haku biacara-inĩ, kana ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia kĩrĩa kĩrĩ na bata, it's your faith, gwĩtĩkia atĩ nĩ Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Tũrahoya rũcinĩ rwa mũthĩ, na reke tũhoye. Jehova Ngai, nĩ twagũtĩa na twakwambararia na twagũkumia, nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku, gatũrũme ka ũthingu. Nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ndakũgoca na ndagũtĩa kĩgongona kĩa ũthingu. Ũrĩ mwega na nĩ wagĩrĩire Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ gũkinyanĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, kuona riũa rĩcangararĩte o nja, kuona ũtheri ũcangararĩte o nja Ngai, maya nĩ mawĩko maku, gatũrũme ka ũthingu. Ngakũgoca na ngagũtĩa na ngakwambararia, nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku, gũtirĩ na gũtikana korwo tawe mũthamaki wa thamaki, mũnene wa anene, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ ndakwenda mũno Ngai na ndakũgoca rũcinĩ rwa mũthĩ, ngoro yakwa nowe wiki yerekeire kwambararia na kũgoca na gũtĩa gatũrũme, o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, o we ũrathamaka ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, nĩwe ndagoca na nĩwe ndatĩa rũcinĩ rwa mũthĩ, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai, the Ngai mũriũ, Ngai mwene hinya wothe, nĩ kwa ũhoti waku gatũrũme, watwakanĩria riũa rĩrĩa we ũtarabatara atĩ nĩgetha rĩgũteithie, ona kana rĩũmithie nguo, ona kana rĩũmithie mĩmera gatũrũme, no ĩndĩ wakania riũa nĩgetha rĩkorwo rĩrĩ kĩguni kũrĩ ithuĩ Ngai, ona ningĩ wakania riũa gatũrũme nĩgetha nĩ tũmenye atĩ nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai ũtũmaga maũndũ mahanĩke, maũndũ marĩa me hitho-inĩ gatũrũme, marĩa tũtangĩhota gũtarĩria, nĩmo matũmaga wĩkĩrĩrwo mũno, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Gwakania gwa riũa rĩrĩ gatũrũme ati gũkorwo nĩwe ũrarĩbatara, no nĩ ithuĩ tũrarĩbatara Ngai, gũtũrehera ũtheri rũcinĩ rwa mũthĩ Ngai, nĩ gũkorwo tiwe ũrarĩbatara, nĩ tondũ na rĩrĩa gũtarĩ ũtheri, rĩrĩa nduma yakirĩte kina, rĩrĩa maĩ kwarĩ mũiyũro wa maĩ gũkũ thĩ ĩno yothe Ngai, Jehova Ngai, we no wonaga na we no waceraga igũrũ rĩa maĩ, Jehova Ngai no wonaga kũrĩa ũgũkinya, Jehova Ngai no wonaga kũrĩa ũkũgera, because you are beyond ũtheri ũrĩa tũrabatara. You are beyond riũa rĩrĩa tũrabatara, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩwe twagoca rũcinĩ rwa mũthĩ, nĩwe twainamĩrĩra gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku, gatũrũme nĩ twa gũtĩa rũcinĩ rwa mũthĩ, nĩ tondũ ũrokĩambĩrĩria Genesis 1 nĩ twĩraga wega Ngai mũtũra muoyo, that your spirit yakoretwo ĩrerete thĩinĩ wa ũthiũ-inĩ wa maĩ, Ngai mathĩ maĩ nĩwe ũmathaga, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ twagũtĩa na twakwambararia, you who is deeper than the ocean.
Abba Father, who is wider than this universe, Abba Father, who is highly exalted than the clouds, Abba Father. Niwe tuatia na tuakumia. Owe munene muno Ngai, owe mutugi muno gaturume, owe mwega muno muthamaki wa thamaki. Niwe twainamirira rucini rwa muthe, niwe twauga wambarario Ngai, niwe twauga tugira muno, ni tondu uri mwega na uri mwihokeku. Tutiri ungi tungitira, tutiri ungi tungiaria ciake, tutiri ungi tutangithira itathiraga mucamo tiga ciaku Ngai. Ni tondu kiugo giaku ni kiama, na kiugo giaku kiri hinya, na kiugo giaku kiri uhoti, ni tondu niwe Ngai. Rucini rwa muthe gaturume ka uthingu, amukira ugoci wothe we mwega, owe uhete ngoro citu thayo, owe utuhete gikeno, niwe turathathaiya, niwe turakumia, niwe turagoca Ngai, ni tondu uri mwega, uri Ngai witu, Ngai muturori, Ngai mutumenyereri, Ngai mutwiki maundu mega na mahutugi. Niwe twagoca rucini rwa muthe, ni wega Ngai ni undu wa gutwa ihinda ringi, na nigetha tukorwo rucini rwa muthe Ngai niwe watukinyaniria mathaa maya ndagika-ini ici Ngai, orona thiini wa tabarira-ini ino Ngai, nigetha twarie ciaku, nigetha tumenyithie andu aku Ngai, aria matari magia no menyo waku Kristo Jesu muhonokia witu, na nigetha magwitikie, na nigetha metikie ritwa riaku, metikire rimathamakire, ni tondu uri wa ma Ngai. Gaturume niwe wapirwo mutherabaini, that whoever may believes in you, uria wothe ugagwitikia Ngai, ni agakorwo mukirite kiheo kia woheri wa mehia, na nikio Jesu Kristo turiha rucini rwa muthe kumenyithia bururi wothe, kumenyithia matura mothe ati Jesu Kristo ni wambirwo mutharabaini ni undu wa wenda witu, that we may believe in you, nigetha tugwitikie, na nigetha twamukire kiheo kiria kia goro, kiheo kiria tutangiheo ni mundu kana kindu, no indi Jehova Ngai niwe uheanaga. Ndumiriri itu rucini rwa muthe, kiugo kiria turaririria rucini rwa muthe ni ati uri Ngai, na ni Ngai utwendete, na nikio watumire muruguo Kristo Jesu, na nigetha tumwitikie, na nigetha twamukire kiheo kia woheri wa mehia. Niwe twatia rucini rwa muthe, owe watwendire mbere ona tutemenyete, owe watuhonokirie mbere ona tuteyui, ni twagutia gaturume, ni twakugoca rucini rwa muthe, ni tondu kiria Ngai gwikirite ngoro-ini citu ni kiria tuhete Ngai, ni kiria tutangiheo ni mundu gaturume. Roho mutheru ni atuthomithetie, thengio Roho mutheru niwe twatia, owe utuheaga uguurio waku Ngai, ugatuhe uguurio wa Roho mutheru, ugatuhe uguurio wa Jesu Kristo, na nigetha tumuthathaie uria ngikenio ni ithue, niwe twainamirira na twatia rucini rwa muthe. Owe muthamaki wa thamaki, niwe watukinyaniria rucini rwa muthe, na watuma andu mwanya mwanya manyitanire hamwe na ithue rucini rwa muthe, na nigetha tuguthathaie Ngai. Aya ni mathiete kuraya, no rucini rwa muthe they are tuned in thiini wa Theophilus TV Ngai, thiini wa tabarira ino Ngai, nigetha mamukire kiugo kia urutani, mamukire kiugo gia kumaka, mamukire kiugo gia kumarathima, ona mamukire kiugo gia kuma challenge. Rucini rwa muthe kinyaniria kiugo giaku Ngai, otoria uhaririirie Ngai, ndahoya unjikire ciugo ciaku, ni ndarega kwaria miario yakwa, ni ndarega nie kumbura kuga ciugo ciakwa. Roho mutheru aria, the Spirit of God talk, the Spirit of God speak to your people. Ni tondu uri mwega na ni uri uhoti gaturume, hinya waku Ngai niguo ndehoka, uhoti waku niwe ndehoka. Gaturume ka uthingu Ngai, the Ngai murio Ngai Roho mutheru, niwe ndehoka undeithie, niwe ndehoka undongorie, ni tondu ndingihota itari nawe, we niwe wiki ndirabatara, ni tondu ndingihota itari nawe. Renew my mind, renew my strength, Abba Father, na nigetha nguthathaie na mana roho, ni tondu ni njui wi Ngai mwega, wi Ngai munene na wi Ngai mutugi, wi Ngai wiguaga na wi Ngai wonaga, niwe ndenyihiria muthamaki, na nigetha ukiiguikane, na nigetha wonekane, ni tondu uri wa ma. Otoria athuri aria 24 maturaga maguru-ini maku marutite ngobia cio cia thahabu, na nigetha unene wao ndukamenyekane, noguo nie Wangui wa KAHWAI ndenyihia. Ngai we wonekane, unene waku wonekane, riri waku wonekane, ni tondu we wiki niwe wa na ni tondu we wiki niwe Ngai. Thamaka Ngai, thamaka ihinda riri, thamaka thiini wa tabarira ino, thamaka thiini wa kigongona-ini giki, ni tondu uri wa ma Ngai.
na ni tondu ni uturaga. Thank you for them who are following us, oh God. Thank you for them who are tuned in, Ngai. Agimaro makoro mwathani merireirie gukumenya makiria. May the Spirit of God reveal unto them who you are in the mighty name of Jesus. Ruci-ini rwa mothe gaturume ona aria rwaru twa mahoero honio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, aria gutarathie wega Ngai twa mahoera kwagira, ona aria mohetwo Ngai twa mahoya kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thamaka ni tondu uri muthingu, thamaka ni tondu uri mutugi. Ni twagutia ni undu wa Theophilus TV. Ino kigongona giki ni giaku, television ino ni yaku Ngai, ni tondu niwe mwambiriria. Kigongona giki kia njatha-ini ni giaku Ngai, ni twagutia ni tondu niwe wakiambararirie ritwa riaku rirogocwo. Niwe twihokete ututongorie, na riri waku ukorwo ri hamwe na ithuĩ, o ta ũrĩa wakorirwo ri na ciana cia Isiraeli, ũrĩa wakorirwo na kũrĩa guothe hama ya gĩtũngano ya pinchagwo Ngai. Ni ndagutia na ndakugoca ni tondu riria ituria muvaga Ngai. This was your presence, Abba Father. May you move in our midst, Abba Father. May you move because you're God. Take your place, Abba Father. Niwe twatigira kigongona giki, niwe twatigira giti giki kinene Ngai, ikarira ututhamakire ni tondu uri wa manori mutugi. Niwe twenda na niwe twagoca na tugutura tugocaga riu orona tene na tene. Ni thiini waku na wa murugu Jesu Kristo ndahoya orona ndetikia. Amen and amen and amen. Thank you, Jesus. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ igogetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe. Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro
mũciro wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia rũrira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Asante nega tho yathite na mbere na kunyitanira hamwe nani turi thiini wa itura ria Guthathaiya turamemerekia mwe kwemwe tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai imwe kwemwe kuma kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Guthathaiya. This is the mother church of all Theophilus churches. Tugatiya Ngai na tukamwambararia ni gukorwo turi thiini wa itura-ini riri ni tondu atutumite ari na gitumi na atutumite ari nondu mweru atuhaririirie thiini witu. Ritwa riake rirogocwo, ritwa riake rirotugira. Na riu kwa ihinda riri ihandite thaa 4:30 nyanya thaa 4:38 kiguo ni thaa cigana thaa 5 etigetie ndagika 21 na turaingira thiini wa rutani witu wa Guthathaiya wama. What is true worship? Na the true worship is believing in Christ, is worshiping Jesus, is knowing what he can do, because what he does, uria Jesu Kristo ekaga ti uria mundu angika, na uria we urutiri wake wa maundu kana uria we Jesu Kristo arutaga wira tiguo mundu angiruta. Na ni gitumi gia gukorwo tukimuthathaiya we ni tondu niwe uhoro uria wama, ni tondu akira mutumia Musamaria Johana 4:23 andiko maria makoragwo matutongoretie thiini wa tafarino ya Ndia-Ini Ndiku that ihinda ni ikinyu na nirio riri tuthathaiye kiria turamenya, tuthathaiye Ngai na roho niguo uthathaiyo uria Jesu Kristo afataritio niguo ti maundu mangi maingi kana complicated things kana ti scholars ale magithomire maundu deep muno. No Ngai witu arenda tu eguo tumwende, we believe in him na twamwitikia ri eguorie kuri ithwe na githa tukorwo tukimuthathaiya otoria angikenio ni ithwe ni tondu gitumi kinene ri Ngai niwe watumbire na ithwe turi yake, akiumba mimera nigetha iriagwo kana nigetha turutage irio kurio, akiumba mai maria turihuthagira kunywa ni tondu etagwo Ngai, akiumba indo iria ingi ciothe tuonaga guku ta mahiga na ki nigetha cihuthagirwo gwaka nyumba iria andu marigiikaraga. Enake mundu amumbire wake, mundu amumbire niki ariage tu mimera yo kana ekage atia. Ngai akiumba mundu na gitumi giake Ngai kumba mundu nigetha ni tondu niwe honio witu, ni tondu na tungiria mimera yo yombirwo Ngai ataratuthamakira tutingituraga thona kamwe, ni tondu niwe tuheaga muoyo, tikirio mbire gitumaga tuture ti nyumba iria twakaga na mahiga maria ombire citumaga tuikare wega na tukorwo tugitiritwo, no ri Ngai ukoragwo tugitirite. Kiugo ruci-ini rwa muthiri uthathaiya uria wama ni kumenya ati ni ndi wangui wewe wairimu kana wewe ng'ania Ngai ni akumbire na ari na gitumi something far beyond guthoma ona kana kumagara kana gwika ationge. Na gitumi kiu ni kiriku? Ni kugia na ngwataniro na Ngai, na wage na ngwataniro na Ngai ri niho mumenyaga makiria ukeka undu uria uramukenia ona ukageria pio ona jeri gitumi kia Ngai obere gutumba in his own likeness nigetha tufanane na yeye, ndiposa tunapomwabudu tuweze kumwabudu ikagate uria kwagiriire ni tondu niwe watumbire na ithuĩ turi ake. Na kwa ihinda riri ruci-ini rwa muthiri uthathaiya uria wama ni guthathaiya Jesu Kristo, ni guthathaiya Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru mari utatu mutheru, ni tondu matitiganaga na tondu marutaga wira mari hamwe. Na ni tondu God existed, Jesus Christ existed, even the Spirit of God existed, even far beyond, even in the Genesis, oro kiambĩrĩria ni tondu roho wa Ngai warerete igũrũ rĩa mai na ni Ngai we mwene. Gimagikiuga reke tuthondeke mundu in our own likeness ni Ngai, the Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Na ruci-ini rwa muthi ni tugutiaga turumeka Ngai ni tondu niwe wambirwo mutharabai-ini
no do wendo ria Ngai ari naguo kuri andu aitu, because it's through Adam ne thutha wake rehia riria ekire gugikorwo it's a generation, and it's through Jesus Christ that we received the forgiveness of sin. Ne tondu niwe umwe wambirwo mutharabaini, that we may believe in him, tumwitikie we ne tukorwo twamukirite kiheo kia woheri wa mehia. Jesu Kristo niwe uyu uthamakagira ngoro ciothe, niwe uthamakagira nginya aria othe erireirie kiugo giake kimakinyire, ni tondu iria kurugamia ndungata ciake toria rugamirie Paul and Sila, nikio tukorwo tukigira thiini wa Acts 16 niro ibuku ria atumo 16 oro kwambiriria hari 16 ri Acts 16:16 ikoragwo kiaririo horo wa Paulo na Sila magikirio makio kuria korokoro-ini ni undu wa ndumiriri no njega ya Kristo Jesu, ni tondu kiugo giki ni giacenjetie Paulo ni erireirie ona andu aingi maroigua ndumiriri no nigetha mathamakirwo ni Ngai, nigetha mamukire kiheo kiria kia goro muno. No tutigukiambia hau 16 tondu tukwenda kuona this amazing man who is Jesus. Jesus is such amazing man. Maundu mariekaga we ni wa kugegania, ni tondu hinya wake ukinyagira nginya aria mekuraya muno. Na nikio kiambiriria haria 29 tubiriria hau 29 toni uria maandiko maratwira ruci-ini rwa muthi ni uhoro wa Paul and Sila, ni tukuona uria Jesu Kristo tukorwo tukiona ri uhoro wa Jesu Kristo uria athamakiire andu aya aguko where in the prison. Ni tondu we ni ari hinya, Jesu Kristo ni hinya munene muno utagitaririkika ni mundu kana ona mundu agitura miaka igana tangihota gutariria, ni tondu ni hinya. Orokwambiriria haria 29 niho ndirakenda tuthome maandiko magatwira atiriri hau 29 Act 16:29 kitobiririe 29 maandiko megutwira nake murangiri ucio wa njera agetia matawa agicoka akihanyuka thiini akinainaga akigwithia mbere ya Paulo na Sila, agicoka akimomia nanja akiuria atiri athuri aya njagirirwo ni gwika atia niguo honoke. Alright, ritoria Ngai rirogoshwo muno, ni tondu haha ni haria Paul and Sila makoritwo maikio korokoro-ini ni undu wa ndumiriri ya Jesu Kristo mahunjagia na kuri utuko, tondu ungiambiriria haria 25 ni ratumenyithia wega that about midnight ati kwari utuko, and there is a lot of significant in the Bible. Andu aingi Ngai ahuthagira kana andu aingi Ngai acamanagia nao mahinda maria mari maingi acamaumagirira kuri utuko, ni thutha wa gukorwo makimuthathaiya, ni thutha wa gukorwo makimutungata, ni thutha wa gukorwo makimugosha nginya mathaini mau motuko niho amaumagirira. Na kiugo kiambiriria hari 25 ni ratwira Paul and Sila ni kuhoya mahoyaga makinagira Ngai nyimbo, makorwo makinira Ngai nyimbo ri other prisoners kana andu aria ngimohanitio nao kuu ri no guthikiriria mathikagiriria. Kiugo oro hindi yo gukigia na earthquake nene muno oro rimwe, na yari na hinya muno, yari so strong that ni yacukire kana igukorwo ikinainia mithingi ya kuu njera, na yakorwo ikinainia mithingi ya kuu njera ati mirango yothe ya kujera gikorwe kihinguka, all the chains kana minyororo ire yothe yohetwo kuri ohwo niyo nginya kina Paul and Sila igitwika ya kuohoka. Na waria na the na ke kwambiriria hau 27 au kwambiriria hau 27 niho yakorwo igitwira tiriri murangiri wa njera akiarahuka na akiarahuka naki hau 27 yakorwo igitwira tiriri murangiri wa njera akiarahuka, na riria arorire akiona mirango ya njera ikitete imihinguku, akiruta ruhiu rwake rwa njora akienda kwiyuraga tondu eciririe ati andu aria mohetwo ni maumite. Murangiri uria
roraga Paul and Sila thĩinĩ wa kana towe tu kana ũrĩa wakoragwo arorete andũ arĩa othe marĩ kũu thĩinĩ wa njera rĩ kũrĩ ũtukũ gatagatĩ we arĩ toro ang'orotete no Paul and Sila ona mohetwo rĩ mationire gĩtũmi gĩa gũkorwo maihũrĩtwo nĩ metũkũyania kwĩyũria why are we here na no gũtungatĩra tũratungatĩra Ngai why are we here Jesus Christ why matiihũrirwo nĩ kwĩyũria ciũria matiihũrirwo nĩ complain no mathire nĩ mamenyire Jesus is the amazing man ũrĩa atĩ wambirwo mũtharaba-inĩ agĩtũkuĩra nigetha ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkia oherwo mehia taniĩ Paulo agĩkorwo nĩte mũtũrĩre wake arĩ mũndũ wekaga maũndũ marĩ magigi mũno no akĩmenya macio mothe nĩoheirwo nĩ Ngai nĩangĩagire kuoherwo nĩ the council of the elders nĩangĩagire kuoherwo even by the biggest governing of the country kũrĩa agĩtũraga no Jesu Kristo ũrĩa wambire mũtũrĩre wake agĩkorwo amenyete atĩ nĩamuoheire mehia make nĩ kiugo gĩtũmi gĩake kĩrĩa atũmaga rĩ atũre rĩ his purpose of living kana gĩtũmi gĩake gĩa gũtũra thĩ rĩ amenyete ũrĩa wanjoheire mehia niwe ngũtũra njaragia ciake niwe ngũtũra njokagĩria ngatho niwe ngũtũra ngocaga niwe ngũtũra nyinagĩra nĩ tondũ ndirĩ ndona tocio ũrĩa ũnjohagĩra mehia na akariganĩrwo nĩ mehia kaimana na agatheria meciria makwa akangarũrĩra mũtũrĩre akahe mũtũrĩre wa thayũ akahe mũtũrĩre wa gĩkeno mũtũrĩre ũtarĩ na mũtũrĩre ũtarĩ na remembrance ũrĩa wekĩte kana mũtũrĩre ũtarĩ ũtarĩ kĩ mũtũrĩre ũrĩa ũkoragwo nĩ kwĩ maũndũ mũndũ wekaga no agatũre guilt nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga but when you believe in Jesus nĩ tondũ Paulo rĩrĩa etĩkĩrire gwĩtĩkĩra Jesu Kristo the guiltiness kana ũhoro ũcio wa kũigua guilt kĩu ũndũ wekire Jesus Christ is able to clear that nĩ tondũ rĩrĩa tuohera mehia akliaga nginya ũrĩa wothe waneka na ndokire nĩ ũndũ wa andũ angĩ okire nĩ arĩa mekaga maũndũ marĩa matagĩrĩire na ndũkanone arĩa mareka kana mareka atĩ arĩ matiagĩrĩire gũkorwo marĩ na kĩna karĩ kana na kĩ Ngai arĩ na gĩtũmi nĩ tondũ nĩwe magarũragĩra mũtũrĩre wao Ngai nĩwe macenjagire mũtũrĩre o ta ũrĩa cenjeirie Paul and Sila na kiugo gĩgĩkinya hĩndĩ atĩ ona Paul nĩ maikio korokoro-inĩ ndakiririo ro ũguo gũcokia meciria make na thutha kwĩyũria we wĩ hinya mũno wanyumĩrĩire ũgĩtũma nduĩke blind for 3 days ũgĩtũma hinya waku kwa hinya waku ũgĩtũma nginya nĩmwo nĩ gũkinyũkia rĩ hinya waku ũtheri waku tũkĩnyumĩrĩra ngĩgwa thĩ rĩ ndaihũrirwo nĩ complain kwĩyũria ũcio wamumĩrĩire rĩ ararega kũmũhonokia thaa ici nĩkĩ but what they did ũrĩa mekire nĩ kũgwa magũrũ-inĩ ũrĩa mekire nĩ kwambia gũthathaiya Ngai so the place they were in kuria mare it was not a hindrance that we should not worship God ona mare njera mationire gũkũ tuohetwo magũrũ na tukohwo moko tugo tutingĩhota kũrũgama tuthathaiye Ngai tutingĩhota mationire kuohwo kwao mationire kũnyitwo kwa moko atĩ nĩ kuramagirĩrĩria gũthathaiya gatũrũme nĩ tondũ thathaiya wagĩrĩire kuma ngoro-inĩ yaku thĩinĩ ũthathaiya wagĩrĩire kuma thĩinĩ waku first of all ũthathaiya ũrĩa wama nĩ kũmenya atĩa tũrathathaiya Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Kristo mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũthamakagĩra ngoro citũ agathamakĩra bũrũri wothe magĩkorwo rĩciria rĩao ngoro yao thĩinĩ Ngai Jesu Kristo nĩwe magũthathaiya na nĩkĩo kũrĩ ũtukũ when the watchman kana ũrĩa wamarangagĩra akomete o makĩgĩa na ngoro ya gũthathaiya Ngai kũina nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai gũtũgĩria Ngai kũmwĩra no wagĩrĩire even in this situation atĩ ona harĩa marĩ makĩambĩrĩria kũinĩra Ngai na nĩho tũrona mũndũ ũyũ rĩ nĩho tũgũte tuone hinya wa Ngai rĩ mũndũ ũyũ mũrangĩri wa njera rĩrĩa kwagĩire na gĩthingithia when the presence of God came over nĩ ũndũ wa ũthathaiya wao ndũkanatige kũhoya Ngai atarĩ araria ndũkanatige kũina ũtarĩ ũraigua roho wa Ngai ndũkanatige gũtungata no thiĩ na mbere gũtungata nĩ tondũ Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ na presence yake akoragwo hamwe na ithuĩ na Ngai nĩ aragia nginya mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo presence ya Ngai ĩkĩmanifest
na gukigia na githingithia kinene muno thiini wa njera niho murangiri ucio wakomete akiarahuka na rikia kwarahuka akiona mirango imihingure nona imihingure agiciria atiriri aria ritwa Paul and Sila maikie kuria thiini gatagati-ini kuria kunenere ni morire akiruta ruhiu rwa njora ni tondu ni amenyirie anene yake no kumunina mekumunina otoria tuonaga majera-ini ma Kenya mundu andu maikoro mohetwo macoke more uria urugamirire njera he uria he punishment iria kiheagwo kiugo murangiri onake agikiona no eyuragire ni tondu uria gwikirwo kiundu kiria gwikwo ni anene yake gigukorwo gikiuru makiria gukira uria ngikikira kiugo akiririria gukua kiugo ni haria agicoka agicoka verse 28 no Paulo akianirira ati andu aria mohetwo nimorete hiacirire nimorete verse 28 gatwira no Paulo akianirira akimwira atiriri ndukegerengero ithuothe turi oho ni tondu na riria mirango yahingukire it was not a chance kana Paulo and Sila mationire ni hinda ria uria kura kana ni hinda ria uria kumagara no ende monire ni hinda ria guthi na mbere na guthathaiya Ngai na nigetha ni tondu God has manifested himself makiririria Ngai uyu wahingura mirango gutari mundu waringa nyororo kana gutari mundu woraga mirango ri Ngai uyu niwe marenda amenyekane ni tondu God had already manifested himself Ngai already niyonanitie na kiugo matiorire matiatiganeirie so what did they do so Paul akianirira akiena mundu ucio ndakae kwigera ngero nake murangeri ucio niho rutu gukinya verse 29 niho tukiuma nake murangeri ucio wa njera agikatia agitia matawa agicoka akihanyuka thiini akinainaga akigwithia mbere ya Paulo na Sila ni tondu kuria mare thiini kwari ndumane ne muno agikorwo agitia kimuri gigithi kimumurikiire haria Paul and Sila mare agithi ho ainainite ni tondu nionire aya ni kuri uria wama matungatagira na niwe wagitumire ti Paul and Sila watumire murangiri uyu ainaine no ni the power of God the presence of God thiini wa njera-ini ino the presence of God that was so powerful the presence of Jesus that was so powerful niguo watumire murangiri uyu akorwo akinaina na akorwo akimaka ni undu wa kiugo kia Ngai ni tondu when the word of God is so powerful kana kiugo kia Ngai ni kiri hinya muno kiugo kia Ngai ni kiri uhoti muno atuna gitingeiganira mwiri-ini wakwa gitingeiganira thiini wakwa kiugo kia Ngai ni kiri uhoti muno kihejaga mwiri wakwa wothe kihejaga kiria giothe kiri thiini wakwa nake Ngai akekorwa onanithitie ni tondu ni munene na ni makiria woria tungikorwo tukimumenyete so it's that powerful yatumire yahehenjire murangiri wa njera na kio kiari gitumi giake guthie mbere ya Paul and Sila ni tondu matungataga Ngai uria wama agicoka akimoimia na nja akiuria atiri athuri aya njagirirwo ni gwika atia niguo honokie the conviction was so powerful because this is the conviction of Jesus tihinya wa Paulo ona tihinya wa kwani gikorwo ngereri horo wa kiugo no ni kiugo giki ni kio kiri na hinya kiugo giki ni kio kiri no hoti kiugo giki ni kio githamakagira andu othe magagite the feeling of that power thing ni kiugo giki kia Ngai na wagitikia ni kio githamakagira situation yaku ni kio giguthamagira ni kio gikuhonokagia ni kio gitumaga twamukire akiheo kiria kia goro na kio ni uhonokio na kiugo mundu uyu murangiri wa njera there is power kana ni kuri na hinya wa the amazing man who is Jesus wa mo convincire kana watumire agie na undu thiini wake wa kuinaina na kumakio niguo na hinyo tiure wale na Paulo kana Sila no ni hinya wa Kristo Jesu verse 30 gatira gicoka akimaumia na nja Paul and Sila akimoria egwikatia nigetha honoke nao makimucokeria atiriri itikia mwathani Jesu na ni ukuhonoka we o hamwe na andu a nyumba yaku wow verse 31 niyo akoragwo twira they said unto him believe in the Lord Jesus and you'll be saved orosho wakuona maundu ma kugegania
maundu maria matari mekika, maundu maya mekikire na mundu uyu murangeri akimona mari maundu matangikwo ni mundu, agetigira Ngai wa Paulo, agetigira Ngai wa Sila, akiririria kuhonoka, akiririria kuhonokio. Nake Paul and Sila mamwirire atia? Matiamwirire boturie ndu, matiamwirire matiambira kumumba moko, ona matiamwirire maundu maingi. Mamwirire atiriri, the Bible says na haria verse 31 nekandikwo in quote, ni tondu ti maundu mao Paul and Sila, but this is Jesus. Mamwiraga itikia, believe in the Lord Jesus. At itikia ni haria verse 31 nekandikwo in quote, itikia mwathani Jesu na niagukuhonokia we o hamwe na nyumba na andu a nyumba yaku. Kiugo ti mundu honokanagia, kiugo ti ithue, ni kiugo kia Ngai kihonokanagia. Ti mundu kana kindu, onori ugukuhe kana ki, onori ugukwariria atia kana kwariria atia, ti mbeca iuraneo, ati uri ungiigirirwo moko ucenjie, ona ti maguta ungiheo magucenjie. It is believing in Jesus Christ, it is believing in the power of Christ. He is so powerful, ni tondu ni wocenjagia, niwe wikaga maundu maria matangihota gwikwo ni mundu. Maundu maya ekiire Paul and Sila thutha wa kumuthathaiya mari korokoro-ini. Maundu maya na hinya uyu wakinyaire murangeri uyu niguo garuraga, uyu niguo cenjagia, na niguo gwitikia hinya ucio, niguo gwitikia Kristo Jesu, niguo kumwerekeria muturire waku kugaruraga, na niwe ugaruraga. It is Christ who changes. Jesu Kristo niwe ucenjagia, kana Jesu Kristo niwe uthamakagira, agathamakira moko mako, ni tondu ndatombire mehia matuthamakagire, ndatombire in his own likeness. Tukoragwo tugithamakirwo ni maundu mangi matari na bata, no ende atombire that we may have power and have it in abundance. Atombire nigetha tukorwo twina uhoti wa kwariria na wa gukuma na wa gwikatia. God created us that we may have power. He created us kana atombire turi na hinya muingi na turi na uhoti, na nikio nginya Proverbs etweraga gikuo na muoyo cire moko-ini mako, because Jesu Kristo ni atombire na ni ari na hinya, na niguo kumwitikia that we may believe in him, niguo gwitikia mwathani Jesu Kristo atuhonokie, atuhonokagia kumana nake. Kuhonokio ni kutharwo kuma gikuo-ini, kana kweheranio kuma gikuo-ini kumana na mutino ucio. Kiu nikio gitumi gitu, and all we require ti guthoma the great books that were written, kana mandikirwo ni the great scholars, kana no ni guthoma kiugo giki kia Ngai. Ni tondu kiria Paul and Sila mekuire ni kiugo giki kia Ngai, ni Ngai mekuire thiini wa ngoro-ini ciao, ati ona mariku matiariganirwo, ati riu metikire complaints overtake who saved them. Ati tondu mari korokoro-ini matietikirire complaints cia mathamakire, ni tondu they believed in Jesus Christ, ni Jesu Kristo niwe wa mathamakagira, na kiugo ni mari korokoro-ini o mari gucokia ngatho. Matiariganirwo ni guthathaiya Ngai, matiariganirwo ni kumwira we ni agirire, and that is when Jesus manifested himself. Na ni tondu already they believed in Jesus, or Paul and Sila ni metikitie Kristo Jesu ri, Ngai agithamaka kuri aria giothe matamumenyete. And it is through us not forgetting who we carry. It is ni thiini witu ithui kwaga kuriganirwo uria twitikitie no uria tumburaga, ni kwaga gwitu kuriganirwo, ni gwitu gukorwo tukimenya uria tukuite. God is going to manifest himself ginya kuri aria angi, na nigetha kiugo giake kiri hinya na kuri uhoti gituike gia kumahonokia. Ni tondu ndumiriri iria Ngai ari nayo kuri ithui gitumi giake gutuma Kristo Jesu, na nigetha tumwitikie, na nigetha tukorwo tuhonoketio. Ni tondu Jesu Kristo niwe tuhonokagia, na niwe tukuraga kuma kuri imera ciothe, kana kuma gwi kasi ciothe. Na kiugo ri maundu mega ni mekikire gukorwo Paul we ni etikitie, na maundu mega magikinya
nera ginya kuri andu angi ni gukorwo ndariganirwo his identity in Christ, gukorwo ndariganirwo uria we wamuhonokirie. And that's why waririo kaga ndukanariganirwo uria ukuite thiini waku ni gukorwo you believe in him na nduriganagirwo. God is going to save them. Tibio kumahunjiria mahonoke, tini kumahunjiria mahonoke, no ni uria urathamakira uria njitikitie niwe kumanifest himself ginya kuri aria matamui nigetha mahonokie ni tondu etagwo Jesu Kristo. Na kiugo murangiri ucio wa njera agikorwo mirirwo ni hinya ucio wa Ngai, na ni tukuona ngithie na mbere guthoma makimwira nao makimucokeria atiriri tikia Mwathani Jesu akuhonokie we na nyumba yaku. Magicoka makimuria magishoka magikatia magishoka makimwariria uhoro wa kiugo kia Mwathani hamwe na andu aria angi othe mari gwake nyumba ohede riua ria ohede riu ria o ihinda riu ria utuku. Muragiri ucio wa njera akimoya akimathambia ironda na ona ihinda iyo we na andu othe a nyumba yake makifatithio. Maundu mega magikorwo makinyereire kuri nyumba ingi kana magikorwo makinyereire kundu kungi through Paul gukorwo matiariganirwo Ngai uria wa mahonokirie na magikorwo metikitie hinya uria watuhonokirie ni ukahota gucenjia ginya aria kuonekaga gutari na mwihoko kana kuonekaga gutari na uteithio wothe. Hinya ucio uge mahonokia, hinya ucio ugikorwo mathamakiire. And Jesus is the only man ugihota gwika maundu maria matekagwo ni mundu. Tithwe ni gwa gwitikia Jesu Kristo we wikaga maundu maria matangikwo ni mundu. Rucini rwa mothe kana muthenya wa mothe believe itikia ritwa ria Jesu Kristo ni tondu riri na hinya na riri na uhoti. Thiini wa kuritikia Jesus is going to be manifested na maundu ni megucenjia, because whenever Jesus was manifested kana rĩrĩa rĩothe Ngai ara manifest maundu ni macenjagia na ni kwagagirira ni tondu gitumi kia Ngai ni ithuothe tumumenye tumwitikie nigetha ithuothe twigwatire kiheo kiria kia goro na ni woheru wa mehia utatigagia kana utheragia tugatweka as white as snow kana gukaga kameni thiini witu agatuthamakira gathamakira maundu maitu mothe ni tondu ni Ngai ni kwa wendo. Above all it is because of the love of God, wendo ria Ngai witu twendete naguo na nikio toroboyagio guo na nikio twendete uguo na nikio twariria muthenya mothe from the book of Acts 16 oro kwambiriria haria 25 tuona the power of Jesus Christ that saved the kana muragiri uria ugutari mwihoko thiini wake. Ngai witu arotuthamakira rucini rwa mothe. Jesu Kristo arotuthamakira ni tondu ni atwendete na ithuĩ ni tumwendete. Ni twagutia Ngai na twakombereria rucini rwa mothe ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti na gutiri undu kuremaga. Ithuĩ turi ndungata ciaku tukwenda guguthathaiya na gugukumia ni tondu ni tugwitikitie Ngai we niwe watuhonokirie o wacenjeirie Paul and Sila muturire wake ndia mekorire ginya me certain places kana kundu matangiari no hoti still they bowed before thee na magikorwo magiguthathaiya magikorwo magikugosha. And God, you manifested yourself. Our desire Jesus ni Ngai tuteithie tutikanariganirwo o we tugwitikitie tuture tukwambararitie tuture tukugoshaga tuture tukuinagira, because it's through believing in you that God, you are going to manifest yourself na situation in this gucenjia cia andu nginya aria matari magwitikia naho mahonoke na maubure ate Kristo we niwe muhonokia. Ni twagutia na twaguthathaiya ni undu wa gututhomithia thathaia uria wa Ngai. Ni tukwendete na niwe Ngai twiriririe guthie na mbere na gutungatira na gukurumbuya ni tondu we uri wa ma na ni tondu we ni uturaga miaka yothe. Thiini waku gutire gikuo na thiini waku gutire kihingicanirwo gwa kiugo giaku ni na amina. Ni twagutia ni undu wa kiugo kiria watwaririe na kio rucini rwa mothe ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku riroteo. May this powerful name of Jesus be manifested to your people, that their lives are going to be transformed na miturire yao ni gucenjia ni garuruke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndakwinamirira na ndagutia Ngai o wewe hinya na we uhoti gutire na gutikana korwo tawe ni thiini waku na wa murugo Jesu Kristo ndahoya orona ndagucokeria ngatho. Amen and amen and amen.
Jehovah no hota wo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiwo kiroiga Gutire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Muru ibara Nduira mbareno Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Gai ugete na uge waku Thuingi woka na njira imwe Ugacihurunja na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Itheti wengai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihura Igacikimanero Nendumane Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
Jehovah no hota wo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Nibede okera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Nibede okera Kiroiga Otire mote Wambara Udhonde keto Igoro liakoa Ukaotana Moro imbara Doira mareno Negeretie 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 mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Nenewaita Nibede okera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Najira emwe Ogasi hurunja Najira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Sigimanero Nendu manene Munene waita Niwende okera Negeretie Negeretie Nenemeto Negeretie mone Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto
tene twakorwo turi mwena wa online twakorwo tukiamukira rwimbo rwa Reverend Rachel wa kuria ni geretie ni nemetwo na ni hida rito ya hida ria Guthathaiya Ngai maundu mothe mangi makire magari ni wega gukorwo tukimuthathaiya that he may take his place, that he may manifest himself because he's Lord. Maundu mariekaga ni maundu mundu atangihota gwika ni hida rito ria Guthathaiya Ngai na njira ya mahoya akuria guothe uranyamukira uri thathaia na ngoro yaku mugambo waku ruta ciugo ciaku muthathaiya ona thiini na miromo yaku because God is good. Jehova Ngai mwene hinya wothe niwe twatia na niwe twainamirira rucini rw'umuthi igaturumika uthingu ni tondu witagwo Ngai. Ritwa riaku ni Ngai uri kuo na wari kuo na ni ugutura tene na tene. Muthamaki wa thamaki niwe twenyihiria rucini rw'umuthi ni tondu uri munene na uri mutugi Ngai the Ngai muriu Ngai roho mutheru owe urutaga wira muri atatu muri kindu kimwe niwe twatia na niwe twainamirira kwa wendo waku uria wendete kirindi ugituma murugu oke guku thi na nigetha tuthamakire na nigetha twigwatire kindu kiria gia bata na kia goro muno na niguo muoyo wa tene na tene through kuoherwo mehia through gwitikia believing in you Jesus Christ na riria Jesu Kristo wabatire ndwatutigirie oroguo ni tondu aria wakwiriire ti aria mari kuo ona ti aria mari kuo ihinda-ini riu ni kirindi giothe mundu wothe wombirwo na wothe Jehova Ngai uhaririirie ugakorwo kuo ni tondu nikio watutigiire roho mutheru atuthomithagie na atuheagwo guorio waku Kristo Jesu ati ni wambirwo mutharabaini miaka mingi mihituku no hinya wa gaturume na hinya wa thakame yaku uri na hinya kinya mahinda-ini maya ndagika-ini ici ati niguo tuthamacagira nginya kwa mathaa maya nginya kwa ihinda riria rigoka niguo guturo tuthamacagira ni tondu ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa thakame ya gaturume tutheragio ta ira na tugakorwo tu cleansetwo na tugakora tweheranitio na mehia na tugakorwo tuguritwo na thogora uyu wa thakame ni twakuinamirira Jesu ni twagukumia owe wambirwo mutharabaini owe wahuririrwo micumari moko-ini maku atigetha tu Jehova Ngai tuonage videos but undu uyu wekikire mutharabaini na nigetha tuherwo mehia na nigetha tutherio na nigetha twigwatire kiria kia goro the power of the cross the power of the name of Jesus niguo twigwatagira ni tondu niguo tuhonokagia ni tondu ni thiini wa ritwa riaku Kristo Jesu waumireire Paul no kimucenjia Saul agitwo Paul agitwika mundu mucenjie mundu mugarurire muturire wake na Jesu Kristo rucini rwa muthamaki wa thamaki nikio watwaririo ro ringi nikio waturirikania na weguria na kiugo giaku Ngai ni tondu kiugo giaku ni kierwo ro hindi kiugo giaku ni githeru ro hindi kiugo giaku ni kiagiririo ro hindi na muthenya wa muthi Ngai muriu Ngai mwene hinya wothe watumenyithia wega atiriri kiugo giaku kiri na hinya ni thiini wa gwitikia kiugo giaku ni thiini wa kwaga gwitanga na maundu mangi ni thiini wa gutiha kiugo giki gia tuhonokirie ororiria nginya tuteyoi mahinda maria tuonaga atuiganeire guku thi mahinda maria tuonaga tuiganitwo ni aciari mahinda maria tuonaga tuiganitwo ni mathomo maitu mahinda maria tuonaga tuiganitwo ni kuri mawira maitu ona kana tukonwo tuiganitwo ni kuria tuikaraga kana kiria turiaga the word of Jesus changed us the word of Jesus transformed us ni tondu ni kwa ritwa riaku riri hinya ritwa riaku riri hoti riacenjirie Saul to Paul na nokio nori ritwa riaku riri hinya ritwa riaku riri hoti riacenjirie murangiri uria waturite arangirite kuria njera karagira rehia ona karagira ria mahunjagia kiugo giaku na ni thiini wa kiugo giaku gaturume kia mucenjirie gaturume kauthiku ni tondu kiugo giaku Jesu Kristo ri gitithutukanagia aya mekaga atia kana maugaga atia marutaga mariku kana ni mariku mekaga when the power of the word of the Lord when it is manifest in each and every person it transforms niwe twainamirira na niwe twatia ni twagoca ritwa riri riaku ni
hinya ni tondu ni ritwa ri uhoti na makiria ni ritwa itheru ritwa riria rikaga manene ritwa riria rikaga maundu ma utugi ritwa riria rikaga maundu ma uthingu ni wetuinamirira na twagoca rucini rwa mothe when as Paul and Sila matiakirire oro marikuria thiini wa korokoro matietikirire circumstance ona kana matietikirire roho wa complain makoro magi complain tondu mari njera no indi ni menyihirie makimenya ni kuri Ngai ohonokanagia na niwe wa mahonokirie niwe nyihirie makiambiriria guthathaiya makiambiriria kugoca makiambiriria gutugiria gatorome makiambiriria kugoria ri munene nawe Ngai hinya waku kionania ni tondu niwe wainainirie mithingi and even the foundations of the prisons, Abba Father. You manifested yourself in a great and mighty way. We worship you because it's through your manifestation, Abba Father. Watukire wago transform the module wakoragwo arangirite njera. God, you changed him. Ni wa mugarorire ni tondu gaturume ti hinya wa Paulo wa muhonokirie ona ti hinya wa Silas wa muhonokirie no ni hinya wa gaturume ni hinya wa gwitikia ni tondu what Paul and Silas said unto this man mamwiriria atiriri believe itikia nawe ni ukuhonokio hamwe na nyumba yako ni thiini wa gwitikia ritwa riaku Kristo twamukagira uhonokio ni twagutia we honokanagia na ni twakwenyiheria ni tondu aciari aitu matigia tuhonokirie indo iria ciebata muno citigia tuhonokirie ona ti mbeca itigunaga ona kana igatuhonokia ti andu meigwete kana guciarirwo kundu kwega no indi niwe Jesu Kristo tuhonokagia niwe twainamirira na niwe twatia ritwa riaku niwe twathathaiya ni tondu we wiki niwe wagiriire we mutuhonokia o we mutukuri o we muturori o we uturoraga nginya riria twitoro obe uturoraga nginya tukiumagara obe uturoraga nginya riria turakinya kuria turi ni kwa hinya waku gaturume na ni kwa hinya waku kumenya that Paul and Sila mari thiini wa korokoro Ngai uri na gitumi ni tondu gitumi kiari the Lord you shall manifest yourself na ni kuri na ngoro ekuhonokio Ngai tuteithio na ithi kumenya kuria guothe uratukinyia kuria guothe turathi na kuria guothe turekora Ngai uri na gitumi gaturome ni tondu ni urienda kwionania na nigetha hinya waku gaturome ohonokia ria marigi itura riu ona kana marigi ikaro kiu Jehova Ngai twanateta ni undu wa gutwarwo kundu kana gwikora tutumitwo kundu kuna no ni tukuona gaturome Paul and Sila aya mari ari athathaiya ama ni tondu kuria Jesu Kristo mekorire mari kuria njera thiini nginya maguru mao mari mohe ati no marugamire na magithathaiya gaturome no marugamire na magigukumia Ngai the Ngai moru Ngai mwene hinya wothe we shall not let any circumstance ona kana kureke ikindu kana undu utugiriririe Ngai kugia na kuhingurwo maitho maito mahumbekwo Ngai tutigwitikira niwe tugwitururira ngoro citu ni tondu we uri wa ma na makiria ni tondu uri mwega niwe tukwenda guthathaiya niwe tukwenda gukumia ni tondu ni twi maguru maya maito niwe utumaga makinya kuria Ngai ukwenda moko maito Ngai niwe utumaga mahutie kiria ukwenda let your will be done because you are a good Father Jehova niwe twagoca Jehova niwe twainamirira na twanyiheria muno obe tukinyanagiria muthenya na uria ungi uri na gitumi no uri na mubango mwega iguru ria miturire no itu Ngai we watukinyiria mathaa maya ndagika ici mahinda maya niwe twambararia na niwe twagoca ni tondu ni watukinyiria rithaina ari thaici thaithano Ngai nigetha tuguthathaiye na nigetha tugukumie ngoro citu cierekeire na kuri we kiria giothe kiri thiini witu kierekeire na kuri we we mutheru muno we wagiriire ni tondu uri mwega na ni tondu gutire na gutikana korwo ngitawe ritwa riaku riroteka ritwa riaku rirogocwo gaturume kauthingu owe uturaga matuko mothe owe uri kuona ni ugutura tene na tene owe utabataraga kindu kuma kuri mundu wothe Ngai onokorwo twagia no gurio wa kumenya ati kiria Ngai ubataraga kuri ithuiri ni gukurehera ugoci gugutambura ati we ni we Ngai mugaruri wa maundu mweki maundu ma utugi na ma magegania we ni we wiki Ngai twerireirie to
go deeper into you, Jesus. Twerireirie guthikuria kuriku makiria Ngai nigetha tugie na gurio waku gatorome. Twerireirie guthikuria kuraya makiria Ngai nigetha tugie na gurio waku Kristo Jesu. Twerireirie kwambata kuria kuraya muno na nigetha tugie na gurio waku Ngai na nigetha tuguthathaiya gatorome otorio gikenio ne ithwe ni tondu maitho maku Ngai re uthio waku werekeire na kuri ngoro iragusika na kuri ngoro irakurongoria na kuri reciria riu kana ngoro yo kana meciria mau makwerekeire Jehova Ngai. We wiki uturaga miaka yothe, we wiki uturaga ihinda riothe Ngai, niwe ngoro ino yakwa yerekeire, niwe ngoro ici citu gatorome cierekeire atukumenya makiria na nigetha tuguthathaiye na manaroho tutikare kiondu kana kindu igikorwo kiri kigiririria gia gukwambararia na gia gukumia Ngai. We have been challenged by the word of God from the book of Acts 16 or kwambararia haria 25. No circumstance, no human being, no authority yagiriririe Paulo na Shira gatorome gukorwo magiguthathaiya, gukorwo magikwambararia. We wiki niwe ndagosha na we wiki niwe ndambararia na we wiki niwe ndatia. Jesu tuteithie guikara nja-ini ciaku, tuture tugukumagia, tuture tukwambararagia, tuture tugutiaga ni tondu uri wa ma na makiria uri mwega na uri mwihokeku. Niwe ndathathaiya Ngai na niwe ndambararia na niwe ngutura njenyihĩirie Ngai na nigetha we wonekane Ngai. Ni kwenyihia gwa Paul and Sila Ngai gwatumire that Lord you are manifested no gika maundu manene na mautugi gaturume we uturaga winagirwo ni haraika ngiri na ngiri 10. We make you Jehovah God the King ni tondu na ithe turi guku thi gaturume. We recognize that you are Jesus who is high most exalted above Father. Gaturume we wikaire giti kia unene Ngai the Ngai morio owe wikaire hekalu-ini yaku uthiururukiirio ni asherafi na makerubi. Niwe turainamirira na niwe turathathaiya ni tondu ni tuwi uri wa ma. Tunyitanaire na haraika ngiri 10, tunyitanaire hamwe na athuri aria 24 ciumbe inya irere muoyo orona ithu mahinda maya Ngai niwe turakumia, niwe turagosha mahinda-ini maya twina mihomo ya kurutana gucokia. Owe watwigire guku thi Ngai tigetha tuturiage, tigetha tutucemanagie na arata, tigetha tu Ngai tuthomage no indi tukumenye Ngai ati niwe utumaga nginya ugi ucio twigwatire, niwe utumaga nginya tugie na utauku wa kiria wa irio iria tukuria iria njega cikwagirira miiri-ino itu. Niwe Ngai because it's all about you in eating, in our studies Abba Father, nginya thiini wa kumathia gwitu, nginya thiini wa kuruga gwitu, nginya thiini wa guthi migunda-ini itu Ngai niwe ni tondu niwe twikiraga moko maitu hinya makagia no hoti wa gucimba na kuruta mawira maria mangi. It's all about you Jesus. We go before thee Abba Father tukwambararia tunyihita muno ni tondu we uri wa ma na makiria ni tondu we wiki niwe wagiriire. Ndakwenda muno Ngai na ndakugosha ni tondu uri mwega. Ni thank you Ngai nundu wa wendo waku. Thengio Ngai we wikaire giti-ini kia unene uthio waku utwerekeire gaturume. Ni thengio nundu wa gutwihuria na thayo na gikeno thiini witu. Thank you Jesus. We bow before thee, we worship you, we say thank you because you are mighty. Ni tondu ni kwa wendo waku Ngai, ni kwa utugi waku gaturume nginya kwa ihinda riri turauga we wiki niwe wagiriire. Thank you Ngai. We give you all the honor, all the adoration because you are mighty. Ni tondu we hinya na we uhoti Ngai gutigakorwo tawe na gutire Ngai we yuro ni hinya no uhoti. Owe watamburukirie itu Ngai, owe wikiria wahuthirire Ngai kumba itu. Niwe Ngai no twite ituku iguru matu-ini wa ikaro waku. Niwe twatia, niwe twatia nundu wa roho waku mutheru uria ukoragwo guku thi uikaranitie hamwe na ithwe. Jehova Ngai ukaiganira ngoro-ini citu no ukaiganira guku thi yothe. Uri wa mano, uri wa mwanya Ngai, niwe ndenyihiria muno. Jesu Kristo we wambirwo mutharabai-ini ugitoria gikuo na riu uikaire guoko-ini kuria kwa Ngai mwene hinya wothe. Niwe ndaina